wendani wa andu aingi ni ukanyihia wendi wa andu aingi ni ukanyihia andu ni makanyihirwo ni wendo mundu rekaigwa he kindu atarenda hau ni ndiramwirire atiriri Simon nginya family ni igutigana Simon ngwira undu umwe na nindi rutaga ona fino ngukwira undu wama mukuona nginya anake anini barabara-ini makirugama uguo mena ikero na angi matari makianagirira ndeto cia Ngai tukiri nao ndimonete mekuo no nyita megukira uguo mokirtio mena roho mutheru makianagirira mundu witharei kwina gwati uroka tondu uyu gwati nduritira anduri matiramenya kiria kiramaria na ni meguthinika nona andore mena biashara na tia kwa Ngai ukuona cikigwa na nditi mundu ndiraruma ndiramera ma no niki Simon kiria kimenyithirio mahinda maya ri ngwenda kuga uguo ndona ndige niki that is the kings that God is coming to destroy na ndore othe mekaga take ciana ni hoerwo mwana wothe wa zero day mwana wothe wa ciarwo muthi guthi na mbere nginya miaka 15 nena Nenda kugeithia we mwega mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa subscriber wakwa supporter wakwa I love you so much nigwendete muno tondu we ni we gitumi gia njuke handu haha njuka ha ni undu waku thengio muno ni undu wa gwitikira gu subscribe ni undu wa hau tukinyite ngagucokeria ngatho na ngakuria we uta subscribe ite witikira gu subscribe ni njitagwo Simon K muthenya wo muthi ndina maundu mega muno ndina mo program iria twinayo ni thaka muno na ni njui ni ukwenjoy no tutanakinya hau witikire tu ngwenderie broti ndina cio na ngwiciria ngitangatha video ino ndirona ta gukorwo ngitangatha video ingi nyingi cia uhoro wigie broti iria ndina cio kuma gwa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na ni ngwiraga ino ni kambuni ihokekete muno kambuni irutite wira na wihokeku muno na wigiririku gwa kahinda ka miaka 5 riu irathi guthire 5 okorwo ni titu ciao ni ngwiraga ni maheanaga ihinda-ini riria kwagirire na tiga no mundu waririe akienda guthukia ritwa ri ni ndire ndaigua ati kambuni ya Golden Dreams atire yaheana title ni maheanite title o kuigana ndina broti citu ina cio ciena offer na ni guthira irathira iria ci kuria masinga ici tira kwenderia ciringi 199 199,000 Kenya shillings na ni offer tu inayo kwa ihinda-ini riri na nditigitie broti nyingi masinga ngwiraga no ndeka 15 kuma matu kundu kuria ni kundu gukurite kwina mathibitari masinga level 4 hau masinga boys mathukuru mekuo motungata mothe ma thirikari mekundu kuria uguo ungienda kugia na broti kwina thitima kwina mafarafara kwina mai mugunda uria ni mugunda muirige ati we wagura na maigwa ni ugwaka security iko sawa neighbors wamejaa huko mugunda uyu tukakwenderia 199 wagura cash na wenda kuriha na thiri no urihe whereby ukuigirira deposit ya ciringi 50 balance urihe na mieri 6 whereby ciguka 250 uguo ungiruta 250 urute 50 ciringi 200 gayania na mieri 6 wone kiria uririhaga mweri o hau ni ngwiritwo hena broti ta 2 kana 3 citigarite mugunda uria turakwendagiria wa Baraka Gardens ni mugunda uria hutitie rami na opposite ni ndirakwirire hena investment nene muno ya mukawa na mukawa ucio twaturaga tumwiraga na ni warikire o ku thini wa mugunda ucio twamwendagiria kwina andu ma investite marenda ku invest na gwika maundu manene muno ku uguo haha hena advantage mugunda uyu wirami-ini kwina investment already ciku actually andu aria magurite mugunda uyu ciringi 400 riu tiguo mungienda kwendia bei ni yongererekete na director aranjirire atiri Simon ni undu wa broti cio nini citigarite ri andu aya tutikumongerera bei tukumenderia oro uguo muhike-ini henya mundu uria kwenda Baraka Gardens ciho mundu uria kwenda migunda Malindi mundu uria kwenda migunda Makutano zote ziko gutire kundu matari na broti ginya na nyuki wenda mu broti kana mugunda undu uria gwika no kuhura na beno ya thimu 0743422222 0743422222 kana 0726888882 0726888882 ugikenda gushara wafici ni haria Ruiru building twetaga BD House uthie ku third floor ni ugukora wafici ya Golden Dreams Co. Karibuni sana twina Ambassador Kim. Amen, praise the Lord. Ambassador Kim, the great and the fearless nini juga edi kwiraga igetio mundu taru nono na gukorwo na discussion cia kugate ni kuri ngai kana gutiri ngai ni kuri mundu ungitigera tondu ndangihota kurugama ringi gatagati wa andu approve points
no ni no ngwite handu na ni njui twana korwo na direct cigana na guku amen na tondu ni ngwendete ni undu wa courage yaku na uria waragia ni menyaga ti gwetherera amen ni undu igwite kana ona korwo ti maundu ma kiungai ni undu wikite study ukamenya atiriri undu ndiraria ndina facts na ingitio ona evidence no hothe gwika atia kuruta yes so karibu sana muthenya wa umuthi asante sana nikiona ngikuhanga uguo thengio ni kuhanga nawe ni kuonania ni wendete andu aya fio niguo yes ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi ndanyiteka no anyiteka ngwenda o ambio mageithie from there ni njui Ngai ni agutuhe mwerekero uria tuguthi naguo amen no he undu ngwenda guku request ona tutana tondu ni njui ndakunengera rwa ringi no nemo ni ku interact ku thiini ri he kiuria njuri tio ni andu aigana ona ni undu wa maundu maya turaria ri kana maundu maya uraria ri reke njuge maundu maya uraria no ni tukoretwo tukimemerekia guku ri ni twaritie uhoro wigie matuku maya mekuo na ugakora ringi mundu urakorereire topic yo hihi gatagatiri kana tondu tene tutiraragia maundu ta macio ri urogire ni hinda ria kwario rirakinyire ni kuri mundu uroria tirire Simon ambassador arario uhoro wigie rapture kana arario uhoro wigie ki na he andu aigana na man requestite makanjira tufafanue wega twario horo wigie he handu turagwetire turauga Ngai ni akuya Jesu ni akuya kanitha ni ukuyo na ni request icio cigana ona tungithoma from the comments no wone uguo no kimageithania ri njuru hau ni ukuhota guthii na mbere ngutariirie uguo horo cio ni mwega ni ndakena niguo na thengio ni tondu wa kuhe kahinda gaka na nigetha njaranirie na andu aya a baba o toria wendi wa Ngai utari niguo na ni tondu wa undu ucio ri ni ndamba kumageithia kuria guothe mari mundu wothe kuona video ino kana mundu wothe kuigwa mugambo uyu ni ndakugeithia na ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo uria wakuire niguo na Ngai akimuriukia kuma kuri aria makuite na ni tondu ucio agituika kirigithathi kia mbere kuri andu aria othe maumire gikuini mari no hotani niguo na ni tondu wa undu ucio agitwirira roho mutheru na thutha roho mutheru gukari tugiciarwo tugituika ciana cia Ngai kuna iri ciaritwo ti tondu wa kwenda kwa mwiri niguo kana kwenda gwa thakame no ni kwenda kwa roho mutheru ciri ario na ari a Ngai na niyo Biblia itaga muhiki wa Kristo niguo na ni ndamugeithie nyuothe ngongo iria ciothe mungikorwo na mundu mwe wari hau mbere wetagwo apostle augatirire kuria guothe mungikorwo muharaganiire niguo tondu ni twaharaganire na hinda-ini riri ria gucokaniririo ri nirio ingihoya Ngai mundu wothe uharaganite tucokaniririo hamwe niguo na ningwenda kuhoya Simon na nigetha maundu maria ndiraria tondu ti makwa ni ma mwene niguo na mwene ucio ri no nyende tutongorie undu mundu wothe angiigua nigetha mundu uria wina maturi aigue ona niguo Biblia iuga thini wa Revelation niguo na ati mundu uria wina matu neigue uria roho mutheru arera kanitha koguo he andu mararirio na andu aya mararirio ri ti andu athi niguo specific ni kanitha kana muhiki niguo wa Kristo na ni aturite atari arerio tondu nikio gitumite ni tondu muhiki angi akwaririo nerwo ihinda ni ria kinya withagathageri ndahotaga gwithamba niguo aikarago etereire akihoyaga muhiki muhikania no muhikania nake ri ni anjiriirie rugendo reke tuhoe tu ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani Jesu o we wonire ni wega utuciarithanie na kiugo giaku na utuciare na kiugo giaku kiria kiama o kiria Ngai gitabuthaga na nigetha wigire na ruciaro guku thi rumburaga uhoro waku rutegwitigira rwamenya ati ruo ni agendi guku thi ni wega ni tondu guku thi tuko gwitu thengio ni tondu gwitu ni kuria tuciarirwo na kiria giothe kiumanite na iguru gikoragwo kiiguru ria maundu mothe ni undu ucio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndathi iguru ria meciria mothe ma mundu uria mwathani ukararagia uhoro waku ni ndathi iguru ria meciria mothe ma ndwari na mirimu mathina maria makoretwo mohete andu aku ona ukombo uria andu aku makoretwo thiini waguo
ukombo wa kwirigwo kwa kwimenya na kwa understand kiugo giaku onao enyewe kwa kwi understand ndahoya kwa huthu muno awa witikire kwariria andu aya na mugambo mekuigua tondu ng'ondu ciaku ni ugite ni cigua mugambo waku na ciigua mugambo waku ni cirurumagirira koguo ng'ondu ciaku kuothe kuri ingihota kuigua mugambo uyu roho mutheru ni ndahoya cigua ugiciariria na ugiciruta njira iria yama o iria mwathani itagathira thengio ni tondu wa ihinda-ini riri Jehaz studio ino na nigetha ndariria andu aku uria we ureka we iguru muno tondu njukite kwaria ngoro yaku na ngoro yaku ndimenyekaga hatari roho waku na hatari kiugo giaku ni tondu haria roho waku ari hau ni hohoranagirwo ukombo koguo ngiaria umuthi reke ciana ciaku iria ci ukombo-ini ciume ukombo-ini ni tondu wa kumenya ma tondu riria wari guku thi werire Ayahudi aria magwitikitie ati ni makamenya ma nayo meo ni kamakura ukombo-ini nayo meo tondu ni umikirite thini witu kwetukira roho mutheru ona toni na andu aria angi othe witite ni tondu ihinda riri ria kurigiriria ndaguthaitha reke no ma ingire ngoro-ini cia ciana na ariu aku aria wendete muno na nigetha maigua marahuke kuma toro-ini mathererwo niwe na makumenye wega na ni tondu wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo riria rinenehete kuu iguru na guku thi na rungu rwa thi ona riria utuhete ati nigetha mundu wothe ahonoke mwathani ndakuhoya ariria andu aku na roho mutheru ni tondu wa hinya waku thitwa-ini ria Jesu ni twahoya na ni twetikia amen amen thengio niguo ndiramenya niki kiratuma njiguite murango uria ungirehe inegene ngaigua kuga to ngihingwo no magirwo ni gwika nigetha thank you thengio muno na tondu ni unjethete na ni ndoka ri niguo ni tukoretwo tukiariria andu na ni ndaigua request ciao niguo na ngiaria muthenya omuthe caimo ngwenda kwaria na uhoreri muingi tondu ndunginegenera muhiki wene niguo endaga kwaririo na uhoreri niguo tondu ni ndumitwo kwi muhiki wene mwitio ni akoragwo igitwo wega na riu ri ngiaria horo wa muhiki wene ri ni ndumitwo njaririe muhiki niguo wi guku thi no wigua githungu gikuyu githweri na ruga iria yothe anginyita ni tondu ndirenda kweherania undu umwe tondu andu aingi te twinao ni ciana cia nduma na mundu wothe wa mwana wa nduma ndakoragwo mugi ni mundu mukigu tondu gutiri kindu kingi uhigia mundu thi no ta kigo kiria tuhetwo ni Ngai niguo kiu nikio gikuite ugi na Saimo gukiga tikwa guthi cukuru tondu tani ngwira ndia thiomire na ndiagire guthoma tondu mami ndari mbia na ndiagire guthoma tondu baba ndari mbeca ni kurwara ndarwarire ndi kirathi ya standard 4 na wananginyira muno njari uhoro cio haha no kuhuti uguo nigetha mundu anyite nikindirauga niguo na andu aria aingi Ngai augire ni agatuma kana aria mandikitwo thiini wa Biblia ri yugaga tarorai gatagati-ini kanyu inyue ene muone ti andu aingi mena igweta mathuritwo na ti andu mena hinya mathuritwo ona ti andu oge kana mena githomo gia thi no Ngai ni athurite andu aria ahuthu muno nigetha aconorithie hiria njugi koguo kiugo kiu ni twagirwo ni tukirore muno na tukirore na ugi uria umite kwi Ngai ti uria turutaga thiini wa maundu maria twiciragia tungirora kiugo kiu ri no tuhote kuona atiriri Jesu ni he kundu waririe andu makiuga mwana uyu ni wao gwata kumenya ati mundu ti muthomu wina ugi muingi u koguo hindira Ngai anjia gwika transition thiini wa thiri arehaga ugi utari wa nduire na ugi andu matari maigua ringi undu ucio andu mambe manyite hau undu wa keri Jesu arikia kuihuria andu na roho mutheru na kanitha wa ciaro he andu mokirire na makiaria horo wa Jesu na hinya muingi muno no mwetagwo Petro no cio ngetagwo John na riria maragia ri ni manyitagwo na makoho no Biblia yuga atiriri aria mamacirithagia makimaka muno gwata kumenya John na Petro ti andu athomu na ndirehe andu matwarirwo andu acio makiuga atiri tigana ina andu acio tondu andu aya ri he gikundi kingi kirokirite ta kiao na tondu ni kirokirire na kirathira ri angikorwo ndu uria menaguo umite kwi Ngai uyu ndu ndurithira koguo uria ndirenda kuga ri Biblia ni tuhete rutha kuri mundu wothe wi muoyo-ini guthima roho wothe kana umanite na kuria wa haleluya na ngiugo ni ndirauga atiriri ndungithima roho na githomo giaku tondu roho ti githomo ti science
ti physics ti theology roho mutheru ni Ngai mwenyewe thiini wa mundu na riu ri ni ndaigua wega ni tondu wa kiuria kiria wanjuria na ndari uguo ni tondu riri thiini wa kwaria kuria ngwaria ni njui ni gukuma comment no we urathoma wi mwana wa Ngai ri tatibotire uthikiriria comment iyo tondu tutieheraniirio fiu na magugu tondu gwi ciana cia kura na ciana ici cia kura ri ni imenyaga kwi andu guku thi matari akuo tondu thitu tiri guku na tukirwo tutire thina ri he maundu twagirwo ni kumenya na kuyuria mwaria woguo ni ati arenda kuuga tondu maundu macio ni mo tuteyuragia tondu andu aria mari mbere itu anabiri Ngai akimariria thiini wa Hosea 4:6 ri agwire atiriri andu akwa no nyite augite andu akwa my people perish moraga ni tondu wa kwaga kumenya thiini wa Jesu oka tutioraga ni kwaga kumenya turaga ni kwaga kwiyuria ciuria tondu tutigeirwo muturuti na muturuti ucio etagwo roho mutheru na ungiaga kuruta kuria roho mutheru kiuria ona kimwe Simon ndari ihinda ria gukwira no ungi commit kumuria ri ni aragia no tondu wa gukorwo twe commitire kuririo ni andu ri kuhoerwo ni andu ri kuriha nigetha tuhoerwo ri ndangitwarana na andu tacio tondu ni ndurika ciama citurikeire ma ndiukana wanyita kinyagia hau riu ri niki giatuma njuge ciugo cia ugi uguo kana niki giatuma njarie ciugo ciegemainio na uguo tondu kwi maundu maingi marathithe no Ngai approvaga kiugo giake no horo wa ma na ni approvaga kiugo giake na ciama na moriro na hinya na maundu mangi maingi na kuheana iheo cia roho mutheru na gukirania maundu maria ndiraria gikorwo ti mama ri matingikuwa muoyo wa Ngai maundu maria ndiraria gikorwo ti mama ri matingiariria ngoro yaku na matingikuonia na makuhingure maitho no angikorwo maundu maria ndiraria ni marakuhingura maitho ri ni wagirirwo yurie kiuria ta mundu mugi no ngikorwo wi kirimu ri gitiuragia ciuria tondu kirimu no kiume bafu kiumite nja na gitiuria atiriri endauma nja ndikuono ni andu ndi njega no mundu mugi ni aumaga nja bafu ena mutumia kana atari kana ena murata ri orokorwo ndeguthiite na tauro akauga atiriri Njoroge Kamau Wanjiru my wife nengereria kina bafu-ini tondu ni euragia kiuria tondu ngiuma uguo bafu tondu ni wethamba riu ri kiuria giaku ni kiega no nigetha hota gutaurania uguo wauga ri andu aingi ni morire na ngiuka he undu ndiraririe na ndirenda kuuthathaura undu andu mekunyita tondu ni wega ni uguo raugire ni series undu andu mekunyita tondu andu manginyita ri mari ni mateithikaga ngwanjie na kuga tiriri tu ihinda ririko Biblia no onaga tugithoma ri he undu Ngai acokerete maita maingi muno na undu ucio andu matire meuria rauga uguo niki na ni ithe uria uhonoketie maroho mao tondu mundu ni eheire mihango ya gwetha kiria aterirwe the tondu Jesu akaugire ethai uthamaki wa Ngai mbere na uthingu waguo no maya maundu mangi ni mekuongererwo kuri inyui hindi ria thi yamenyire uguo na thamaki wayo ati Kristo ni oka kwigira mbeu guku ri ni okiriire mbeu yo muno na nikio mbeu yo yagarurirwo ikireherwo muhoere utari guo mwitikirie utari guo no menyo utari guo igikorapto no tondu ndikoraptekaga ri ikirema gukorapteka ingira thiini wa andu aria Ngai augaga atiriri ati ni mena ngoro njega tondu muhuri wa mbau ni aumagarire agithi kuhura mbeu na imwe cikigwarwo nyanjara-ini ingi tiri-ini munoru ingiri cikigwa meigwa-ini na ingiri ikigwa tiri-ini munoru iyo no parable iria Jesu oririo acokere ringi guku thi na hindi ria micokagira kiuga atiriri ati mbegu ri niyo kiugo kia Ngai na mugunda ri ni ngoro cia andu na haha arauga ati imwe kihaciara maita igana 60 na 63 ri akiari uguo arauga atiriri ati icio ni ngoro iria njega ciagwirwo ni mbegu ino koguo mugunda wa Ngai Simon niki tondu gacemani na Ngai kirima mbogo kirinyaga kirima kiri kimetaga atia kia kirinyaga kana kiri biroiro kana mutamburuko wa Nyandarua akirima uguo mugunda wake ni ngoro citu bas koguo ni kuonania atiriri thiini wa ngoro iyo ri nigetha njarie undu andu mekunyita ri niki kiu gikuo kiratuma Ngai atige riri wake oke gukinyira
nĩ kiugo gĩake arenda gĩkorwo kĩ ngoro-inĩ citũ nĩkĩ tondũ ena bata na ngoro nĩkĩ ngũciria no ko ngoro rĩ tondu Ngai rĩ just imagine mũmbi wa igũrũ na thĩ itũranie ciũria Saimo nginya kwĩ mũndũ ũrĩa ũtakĩrĩ mũgĩ tũranie tondu hau noho mũndũ mũgĩ akũhũgĩra kiu gĩatũma Ngai atige igũrũ rĩ uthamaki wake rĩ tore tuthomaga rĩ tore twarĩtwo nĩ maandĩko rĩ oka atiga igũrũ rĩothe oka gũkũ thĩ rĩ gwetha mũndũ ũreta wara rĩ nĩkĩ kiu no kauga atĩrĩrĩ atĩ mũrango-inĩ akĩgũthagũtha ngoro ndaragũthagũtha mũtwe kana kũgũrũ ngoro nĩ ithe tiwe kĩrĩ na muoyo nĩguo mũndũ thengio nĩ hĩndĩ waria na muoyo nĩ kiugo kĩ nĩguo mũndũ rĩu koguo tũtingĩmenya Ngai tutamenyete ngoro na tũtingĩmenya ngoro tutamenya nĩkĩ ngoro ĩno ĩkoragwo nakĩo na tũngĩgwata kũmenya ngoro ĩno nĩkĩ ĩkoragwo nakĩo rĩ hau niho tũngĩmenya nĩ atĩa Ngai araria tondũ Ngai he ciugo arĩtie mũno akauga atĩrĩrĩ atĩ mĩrwaru rĩ na nyoni rĩ nĩ imenyaga mahinda macio maithama no andũ akwa rĩ matimenyaga. It's very dangerous in the kingdom. Niki tondu ithama ri ni kindu kia bata muno hari baba no ndungithama utoi niguo ndagacoka okari akirora Jerusalemu akirira akiuga woi Jerusalemu Jerusalemu ni kinya ri ngutura nguthaithaga ngeragia gukucokaniriria otoria nguku. Oh my God. Icokanagiriria tucui twayo nguru-ini ya mathagu mayo na wanarema ndukatikia kunyona ringi o kinya riria ngakorwo njukite. Think of that. Na riru wakwa. Praise God. Amen. Kinyagia hau twi hamwe ndari uguo niki nigetha tuhote kumenya tiriri giki Jesu akagukinyira ri niki niguo riu nino kuma hau ri no hote kwanja gucokeria ciuria kia rapture kana turathi rapture kana haria turi kana ni kanitha royo kana ni kanitha royo kana ni kanitha royo thini wa Biblia ng'ima ri gutire kiugo ta rapture na ritwa rapture riumite ku ni gathering iria ihuthiritwo ri is a gathering na andu marutite ku ritwa rapture ri it is another word meanings to be snatched to be raptured. Tariu muhe mundu waturaga tene wetagwo Elijah na ni atigagwo athi ariria muthamaki Ahabu akimwira we no thukiti Israeli na kumahoithia mihianano. Elijah andu nginya anabii aria maturaga nao ni mamwitigagira ni undu wa undu umwe na makamwira ithu tutingithi kwira muthamaki ni twakuona tondu tuguthi twire muthamaki ni twakuona ugicoka guka gukorwo no woirwo ni roho weherio wene thomera horo cio gugiuka mundu ungi witagwo Philip after Jesu kwiyonira hwa keherio thi. Philip nake athi Samaria ni eherario githemba kiu ni aiyagwo Philip ni ungiamutigire haha ugicoka gukora ni athire kuu ni gwikwo atia ni kuiyo asina so hatire matatu hatire nduthi hatire boruti hatire ngari hatire ki no Philip ni athie na Philip ni arahota kuigua roho mutheru akimwira ati kuhereria chariot iria agakora mundu ucio kumite o Jerusalemu guthathaiya Ngai na ni Ethiopian eunuch mundu muhakore wa Ethiopia aumite Jerusalemu guthaithaiya Ngai akamwira atiriri ni ndirathoma horo wa Isaia na ni ndira understand. Philip akamutaurira Isaia akauria ndeto ino iraria horo witũ kana iraria horo wa mundu igoka akamutaurira Jesu kuma Isaia amutaurira Jesu kuma Isaia ri Philip agatuma mundu uyu wetagwo Ethiopian eunuch uria atiriri mai githito wa maya ti crusade yakite Philip ti mucemani arutite poster kauga atiriri is a healing and powerful miracle ministry and deliverance akabatithio hau araigua roho mutheru mundu ucio kwa mai githito wa maya akabatithio hau kinyagia hau ri ndeto icio ngohete no cia Ngai mutheri riu horo wa kuiywo ri tungicoka coke na thutha ri no hote ku understand Ngai akeria uhoro wa kuiywo nigetha hote ku understand kiugo kiria ngukwira ni atia kurekika thaa ici na niki kurathi na mbere tondu tungiaga kumenya oguo ri tungikorwo tukiuga maundu no abado turi ndumaine na andu mari ndumaine kwi ndurika ciama na ni kuri arogi ama na marogaga na ciugo ciao na thikũ icio na matiraroga na gukwira ni gukwandikira
Taru kwe ndumangiuga atiriri tumia ona gutiri mundu uwi muthenya shame on you. That's not true. It is not reality. It is not from the master. It is from the brain of a man, created by a man. Jesu augire muthenya ucio na eririe andu gutiri uwi muthenya kana ihinda kana ithaa ria ngacoka no riri maundu maya ni makarumirira tukiandikirwo thiini wa Mathayo. Undu umwe uria munene augite tolerance, yani ukirite mihaka ni ati naguo uhoro uyu wa uthamaki unyite wega Saimo no unyite wega muthikiriria. Augite and the gospel of the kingdom shall be preached first, then the end shall come. I am not learned, I am not educated, but I am so learned in the kingdom. I am so learned. That verse only, it can open your eyes to understand the time. Niki gigutuma to understand. Tondu Jesu arauga atiriri ni mukaigua mbukiriro ya bara. Kana tiguo arauga. Agacoka akauga atiriri nduriri ni igokanirira. Agakinya handu akauga atiriri no riri maundu macio mothe ndauga ri ni mega. Ritwa B-U-T. Onokorwo ndiathomire muno ni kuga atiriri Saimo ndoka ndakwira ni wikirite wega wina shati ya white wina kiremba githaka no indo icio ciothe ndacigathiriria no wina rangi muiro mutwe cina giko maundu macio mothe ngugite ri ni ndamacenjia nigetha nguhe another might gukire ngukwirite ya reality. Riu Jesu arikia kuga maundu maria mothe imenyithie ciake cia gucoka ri nginya kiuga na riria mukona kiria kiru githeru kiria kithahu kiarugama haria hatheru mundu uria kira ni aurire Judea ni mwagiru murie Judea niku kiu ni kimwe acoka gatiri akirikia no riri but maundu macio mothe ndamwira ni mega no kuri nyuiri inyu munjitikitie ri heno ngurugu mwira kiria giatuma mumenye the gospel of the kingdom shall be preached first, then the end shall come. All the time for 25 years that I've been in the kingdom, that years now, there is nobody that have interpreted me for that. Aria mathiete kundu gwitagwo theology kana ngaigua aria matathiete aria mahoyaga na roho na aria matahoyaga nginya ihinda rikinye tari omuthi riria Ngai akinyetie ahuthuririe ariu na ariake. Koguo twagire ni kuyuria tereri undu twerwo ni Jesu ati uthamaki wa Ngai no kinyo kamba kuhunjio mbereri ni uthamaki uriku uthamaki niki agikorwo twi thiini waku utangikorwo uthamaki utoi koguo no nginya uthamaki ucio wambe uhunjio. Yes no uthamaki uyu uri ti kwihanda koguo ni tereri ni undu simple muno ni gukuonia na gukwira tugithiaga hau unjokerithirie nigetha ngorwo ndirobite haha. I could just look at the kingdom, that is Matthew 28. Nigetha mundu ngienda kuria na ngano tuhumburagiri no tuthome ndu wa andu aria mauga tutirakuoti ringi Bible ni tondu mamenye atiriri ni twaragia Biblia biblically sharabaganda. Thank you. Ni twaririe Biblia theri toguo turaria tondu riri ingiaga kwaria uri andu no matukanirwo tondu kwina migambo miingi. Matthew 28 Matthew 28 tio Jesu ekwari horo wa gucoka hihi kanda hitia twambiririe cigana ni Matthew 28 yarite the things observe Matthew cigana quickly ni Jesu niguo ni kwandikitwo mandiko-ini manyu ni Matthew and the kingdom reke ngororere tondu atingikorwo hatari na itihando and the gospel of the kingdom maundu maya ari mandikitwo roho-ini witu and the gospel kiugo giki ni kiega muno of the kingdom shall be preached first. Higurie Mathayo 24 gwihitanitie ngongerera 14 na 14 ngongerera maita meri 14 times 2 verse 14 verse 14 no gohikishanitie ni Mathayo tugiraga watu 28 hado 14 ngongerera maita meri koguo gwiciria ikugia cama maita meri ne hakwa kuga hau ti roho no ni tondu no ngwihoka ndina roho wa Ngai. Naguo uhoro uyu mwega aya tambetwambiriria riri Simon twanjiririe hau rugongo hanini
tondu tajia 14 ri ketagejiriria 10 uke uthomete tukinya 14 sawa na hindi yo andu aingi ni makahingithio thoma kenda basi okay hindi yo niyo andu makamuneana munyarirwo hindi yo niyo andu makamuneana munyarirwo na mamurage na ni mukamenwo ni nduriri ciothe na ni mukamenwo ni nduriri ciothe ni undu wa ritwa riakwa koguo kwi hindi riu na ni tumingirite ya rumena kuingira na rwikuo ruingi muno na rumena ruru ri he mbegu iramenwo okay tondu ya guku ha ntuthi na mbere na hindi iyo andu aingi ni makahingithio ona mundu aneane uria ungi ona mamenane hindi iyo ri kwi maundu magakorwo magikika mundu ni akanengera na mundu uria ungi na andu aingi ni makahingithio muno ni Jesu arauga mwene uthamaki andu aingi ni makahingithio muno na mundu ni akanengera na mundu uria ungi haya thii na mbere betray and hate each other na mathurane muno ruha niho ngwiciria turi na anabii aingi a mathara bas ni magokira na mahitithie andu aingi na ni gwokira anabii aingi muno ni Jesu raria akimwira uria gugakorwo kuhiana ihinda riu mukari menya riria anyu ria guthi akiuga tiri ni gwokira anabii aingi muno na anabii acio magakorwo mathara taru no njugio gwe mundu uria tiriri we nduri wa mathara thengio angkorwo ndu wa mathara ri thoma haha unjire tiriri uyu uraria nu ucio uraria ri haha ri no we roho ucio wi thiini wakwa na ndingikwira undu tari mandiko-ini haya tuthi na mbere muraini wa 12 na tondu waganu ni ugakorwo wingihitio waganu ni ukaingiha nikio raigua tiriri kwi rules na ndone marutaga wira na thirikari ni ngwenda ugisaini document yothe just read it don't just sign just ndukatwe oitua ati ni gusaini da saina ndugatwe itua ati ndimwe ni kire kiha tondu mawatho mathi na mamwana wa wickedness ni hindi marahetukio na ni mahetukitio muingi muno kuma hindi ya covid na ikagwa tiriri ati wendo wa andu aingi ukuga atia haya wendani wa andu aingi ni ukanyihia wendi wa andu aingi ni ukanyihia andu ni makanyihirwo ni wendo mundu nikaigwa he kindu atarenda hau ni ndiramwirire tiriri Simon nginya family ni igutigana niguo tondu mbeu ino wahikirie ti ya kwanyu na we no engi wahikirie ti ya kwanyu na mbeu icio ni igatigana na ungienda kumenya uhoro ucio ri mwithomerei uhoro wa Jesu agiciarwo ni Mary murore Mary ari wao na mucoke murore uhoro wa Elizabeth muone Elizabeth wari wao mucoke murore Joseph wari wao na murore Mary ari wao mucoke murore Zakaria ari wao na Elizabeth ari wao nigetha mbegu icio cieriri ihote ku produce mbegu iria Ngai arenda igatuciara no uria ugukiririria nginya o ithiriro ucio ni akahonokio ukerwo tiriri maundu maya no kinya mekike no mbegu ya Ngai ri no kinya tuge na gukiririria ntuthi na mbere naguo uhoro uyu mwega wa uthamaki ukahunjio thi yothe utuike uira kuri nduriri ciothe na hindi iyo nirio ithiriro rigakinya bas atiriri uria waririe ndeto ino ri aririe andu mataihũrĩtio na roho niguo na kimera tiriri he undu ugekika kuri inyui ni mukamenya mbeu yakwa ri ni kamenya kindu giki na irauga tiriri Simon nigetha ndaririe nigetha andu mamenye kana twina picha kana twina ku hindi iyo ri uthamaki wa Ngai ni ukahunjio thi wothe uri woira wa ma yoria turauga niguo kuri na thutha ucio ri gwikike atia muico ukinye then the end shall come then the end shall come then the end kiuria kia togiru nukuria tufazio ni atiriri what is the kingdom of God ungikorwo ndo kingdom ya Ngai ni kiri basiri wina gathina na nikio ni ndumitwo nguhingure maitho umenye ma ikurutio kombo-ini ya kurutio kombo-ini uriku ikurutio kombo-ini uri uturaga wa gutungatira Ngai utoi ikurute kombo-ini uriku wa gutura utukanite haria Biblia irauga tere thiini wa Paulo akiariria andu a Korintho ati separate yourself from them separate yo turage separate ate na wewe na sister na wewe na brother ndihonokete na mutiritigana no ni tondu wa betray yo ri ni agatuma andu manjie gutigana nginya sisters muturi mutumia tondu wewe ni urerwa ati baba ni uraigwa Simon muno tondu wewe no thamaki ungi you are reigning with the words liureke tucoke haria what is the kingdom kio ni kio Jesu arehete
na mbeũ yake itukanite na uthamaki na uthamaki wake ndungikorwo kwina muthamaki gutari muthamaki wa uthamaki ucio na muthamaki wa uthamaki ucio ri niwe witagwo the prince of peace munene wa thayo na ni auciririe ciugo itekwenda gutenderia muno andu ari ogeni macioe no irimu ri ni itigwetwa cioete akiuga atiriri kuria guothe Simon mugathiiri ere a Petro munyitwo ogeni ri mukauga thayo wakwa ikare ku na kuria mutakanyitwo ogeni ri mukaringithia maguru manyu kumbe ni mwende toici na niki mucimurigite mukaringithia maguru manyu thi na kugukahiana ta kwageire muro no anyita arenda kuga atia mwathani arenda kuga atiriri andu acio tondu ni ndiramenya ni makahinyiririo ri hega kitamba ya ngatigia makihiuria ta karia kari hindi ya Rahabu haria erirwo atiriri guku Jeriko ni gukwanangwo no ndigetha tutikakwanange we Rahabu na wi mumaraya aya uige gatamba ya njaga tune tutikwananga gwaku lukugu kanitha kiria watigirwo ri ni kindu gitagwo anka saini ya kuga twi haha na saini yo ni gukorwo twi na thayo wa mwathani ona the gwikuru na nikyo kingdom ya Ngai ri ungenda kumenya Biblia gwate the kingdom of God is peace, joy, righteousness and the kingdom of God is peace, joy, righteousness in the Holy Spirit. Thini wa roho mutheru. Ati uthamaki wa Ngai ni thayo, gikeno no thingu thini wa roho mutheru. Koguo hindi uthamaki wako ingira ri ugia thayo ucio. Na ni thayo tondu wina mbia wina thayo tondu uthamaki wa Ngai wi thini waku. Kinyagia hau ri nenda kutaurira uthamaki ucio kahunjio niki koguo kiugo kiria ngwaria ri kingikorwo gitinarehe thayo kuri we ri ndukirwo uthamaki koguo agiru no guthima atia undu uyu umite kwi Ngai na thayo tondu na muraika kakurehe ndeto ino ri akinya kwi muri amwirira atira thayo rogia nawe Jesu ari ukauga atia thayo rogia nawe ithu twatumotori atia thayo rogia nawe tayuri niki gituma mugugu kuyauga thayo kana thayo tondu thayo uyu kuri ukamukirwo ri ni gwakorwo anika nikio raigua atiriri andu maratukana makoria ndeto cio no cia mugikuyu he haria thayo ucio wahithirwo na Ngai akiuga acio andu mena maki ya gukonania ihinda riakwa riakinya. That's why you see Ngai niarokiria gikuyu muno tondu thamaki waguo ni ukinye nikio rona andu magitukania makauga atiriri tondu Ngai ndetigagia tari ruriri haria acokaniri tondu ndetigagia tari wira no anyita na kwi ndeto cihithitwo na nikio nyimbo citu ni ciekuranite yuratha kana andu maraina rwimbo ta ruru ona korwo maina amorogorete ati ni tugatungana ati ni tukagomana he Ngai ciana cia nabii na cia tomu uratha kana andu acio urugi nyimbo ta icio thi uratha kana andu maramenya actually gutire nyimbo ikoragwo no let us talk the truth tutige riri Simon tutige siasa cia citaratuteithia twarie ma tondu ni ndimutumitwo ndimwire ma rutiri kindu kingi ndinakio. If you deny the truth, well and good. But if you take the truth and you start to researches, good for you, not for me. Because you reign with the king. Hallelujah. Amen. To that fatwe hamwe. Imagine andu maraina tiriri ati ni tukagoma nae hari Ngai makaina rwimbo ruu no mainite uria gutari tondu matiamenyaga wega makaina tiriri ati gwithi njega muno kuraya ma kuria andu aria theru mathiaga nyimbo na gikeno ni ciurite kuo. Imagine na mundu ucio gutiari inanda ta ici kuo mundu ucio arenda kuga atia ati ni tukagomana ciana cia nabii na ciana cia tumu nu wa mwirire tondu giturekirwo tiri ni mugikuyu uria karinga he uhoro uyu wa Ngai ri ithu ni Ngai watuguriirie na okira na kirinyaga no mundu ungi ni okira ina ciugo itarathira no nyimbo cia Ngai wa kirinyaga ri cigaruraga ciugo ici. Think of yourself, come back to your senses, understand this. How ni Ngai ugaga tiriri and I will give you understanding. Twe hamwe nginya hau ndirarie ciugo ciranyitika riu uthamaki wa Ngai ri ta imagine ciugo icio ri riu reke tucoke rwimbo-ini ru tondu waigua ngikwira nyimbo citu ni iracoka ri rwimbo ta ru ta imagine rugaru turukainura kwagiriire rwagirwo kuinwa atia riu rwendete ta we muinyinya gatatariho itungikorwo tumenyete matuine twiho tuine ni tukagomana riu ni twagomana
nikio regwa atiriri kiria kihotha iciri andore maroria kana ni rapture ni the gathering of the seed of God. Twaragie mwario mwe rwimbo rumwe maroho maitu ni maramenya ino ni yoma. Iyo niyo riri guthambio gwa kanitha nigetha muhikani ingire na gutari iyo ri ndangihota gwika undu uguo kana ni andu ni mendekana matiende no. That is what had to happen. Na karia sai ni iria cikoneka aria ri ni ndakunjirie uhoro wa kiria nigetha ndikie ri ni ndiraria thiko nyingi ndiraria maundu maingi ciugo icio ndirari cina ugi muingi muno ni hinya muingi muno ndiraruta nawe ure murago turahingana kuburi kurara ndatire thina ndigukoro ngari ngukoro ngihoya no nyita tuko twi live tabi uri tiriri ndikana ndakwira kiundu mundu agiru ni gwiciria riku ni kugucokerwo ni meciria maitu ta imagine ruburu kinwa tiriri ati nitukagomana hari Ngai uguo magwite ruinu atiriri nitugomanite hari Ngai ciana fina ciatumwo na ciana cia roho twigoce na mwathani mcetheinie witu Jesu ebere. Think of that. When you talk the reality you become niki gituma Musa akorwe thiini witu Jesu ebere tondu Musa ri niwe watumitwo kuri ciana cia Isiraeli iria Ngai anjirie ruciaro rwake haritu na njiriirie hindi ya mundu witagwo Abrahamu na kiranira kiraniro gia kuri Abrahamu kiria ungihota kumenya guthoma ibuku ria Hibrania na mwirira kiraniro akimwirira itura na Abrahamu agitura ethaga itura riu no Biblia kauga atiriri mundu uraria ciugo ta ici ri githite kukiuga atiriri tondu neugireti ni ndi mugendi na mwihetukiri Abrahamu no augiri oguo thiini wa New Testament ni gwira tura thiini wa Hibrania ati mundu uraria ciugo ta ici ri githite gukionania he bururi aretha riria riakitwo mwaki wa itura riu ri ni Ngai we mwenyewe riu ndeke ngukwire gathering ino niki Ngai areka tha ici ni kumenyithia kanitha mahinda maria turi mahinda maya turi ni makumenya ma tukire kuma toro. Okay. Wamenya mahote kumenya u ni uru u ti wega na wimenya we kana we muru kana we mwana wa disobedient kana we urumerire antichrist kari haria heragwo ati o hindiria uhoro kahunja thi yothe bas riu ni haha nigetha we Simon ni ndi ambassador kimuri ni ndiramenya ndingiheneka ringi na ni hota hatukite ni ndumitwo kuguria nigetha wamenya oguo ri wanjie gucenjio mwiciririe waku tondu gutiri ndu Ngai angikate gucenjia mwiciririe waku utige gwiciria ta Simon wa nduire wicirie ta Simon ciaritwo ni kiugo kia Ngai utige gweterera kiugo kia Ngai kirute wira wanjie kuruta wira na kiugo kia Ngai nigetha kiugo kia Ngai kihinge kiria kiwete atiriri be the doers of the word not the hearers andora tuturite nao ni hearers no guthikiriria na gutundu mekaga riu hinda riri ciana iria tukirito tutiroria tutirathikiriria tiguthikiriria tutirathikiriria we are doers bas we are doers because when you listen you do exactly like your master you do exactly like God because people hear but they don't listen so what I'm doing me I am causing you to listen not only to hear. That's why he said he would send his angels magetha makinya tuhumburirie thiini wa Mathayo 13 niki no le ndrakira kwaga ciugo kari guthima rathima na ni ndingigithimika fisi ciaku ikuhia ciothe ndiraguthima na kiriu gikana ndio hoyo no wa Ngai no wega guthima no na riu mundu angiaria muno ndathikagiriria ndanyitaga no riu ngikira ri ni hota ni tuthi Mathayo 13 cigana Mathayo 13 ri tuguthiriri na nikio ndirera andu atiriri taru rucio ri andu ndimerite mathikiri no ndathikoria na roho mutheru arija ungimanjia na kumati kunyita niguo thiu marutite na kiugo mundu akerorera kiugo-ini na taru rucio ndio makanjeterera muno inoro-ini no uria nyanjitie ri andu ari ciana cia hawa no cio ingihota ku understand niguo na ndimerite metere na metendo wao tondu ni ngamera no mwathani aranjira ca ona rucio niguo ngamera kumaruta kwamba kumenya uri ungimenya atiriri ino ni mbego ya Ngai ino ti mbego ya Ngai nigetha Ngai agwe ni araita mang'uriri araita ki
araita ki na ndiraugite ha ngamwira atiriri ndikane ha kana ni nyamu-ini yakwa ni mukuigua ndia cigitua ngongo cigitua mihaka na bado maundu maria mekuiguika thino Simon matire maiguika ringi tondu maundu matari mono maundu matari maiguo maundu matari mecirio na maundu matari maingira ngoro-ini cia andu ni mongaigiria andu aria ndete roho mutheru akauga atiriri ethini wa Paulo akĩarĩria kanitha wa Korintho ati maundu macio matari mono ri na matari mecirio ri na matari maiguo ri mongaigiria andu ake ri Ngai ni atuguragiria freely ni matuguririo roho ni roho mutheru freely niki tondu athamaki atene maturite mendete kunina mbeũ ĩno na nikio yacenjeirio nginya mihoere igicenjerio kumenya na gwithomera Biblia igiukiria andu mekuga atiriri nitukuhoera andu aya nitukuiguithia andu aya nitukumonithia njira na waga kuhoerwo ukoneka we tutari na Ngai thaa ici ti kuhoerwo ni wihoere niguo tondu murango ni muhinguku wa nduriri kuingira warika no kuhingo okay umurango wa wega wa Ngai koguo ni Ngai urathara nduriri eni na kuhingwo niki mumenye mamumirege tondu kwi andu mekumirega Simon ngwira ndu umwe na nindi rutaga na fino ngukwira ndu wama mukuona nginya anake anini barabara-ini makirugama uguo mena ikero na angi matari makianagirira ndeto cia Ngai tukiri nao ndimonete mekuo no nyita megukira uguo mokitio mena roho mutheru makianagirira mundu witharei kwina gwathiuroka tondu uyu gwati nduritira ma uyu gwati Simon nduratira hati haria tuhoyaga riu gwati uyu nikio gwika ugwati uyu ri no igua ruboro ruinago nyumba cia nduriri ciothe neikame medona iga riria riaigirwo Zayuni kirima-ini kia Jehova. Everything that has not from the Father, it's coming to an end. Kindu giothe gitaumite kuria wa no gikumunyo na niho Jesu oritie kindu giothe awatahandite no gikamunyo. It is their time. Nona ngoro yo kire getha Ngai atahandite, it is either go or God plant. Na hau niho turatigithukanirio, hau niho hena gathering. Na Jesu aririe ndeto ici na ngerekano tondu andu aria arigiria matiari na roho nigetha ngerekano eno goka gutaurwo ni aria mena roho. Matthew 13. Riu kiri arananga ri ni kindu giothe gitaumite kuri we niguo okorwo Jesu atigite kanitha wa thĩ ng'ima gucoke kanitha wa thĩ ng'ima ndariria haha mundu wi Dubai ni araigua mundu ucio aria kiugo kia Ngai neyo njira neyo ngorumirira Antichrist aria thu cia Ngai ciaria mundu akaigua ino ni thu ya Ngai. Ithu ni turaigua riu kwi andu manjitie kumenya kohota kuigua atiriri shaitani akiaria tondu Jesu amenyire akirwo ni Petro tiga kwaria ndeto icio akigacoka thutha kwa shaitani tondu uramenya umugambo. It is very simple when you have this seed of truth. Matthew 13 wakinya 13 ki ndukireke ngwire ndahera ndukireke ngwire tu tantu 13 riri hari athe pio hari athe hari kitwa atiriri hari ha muhandi wa mbeũ ahandire na kiumagara gukihandwo magugu. Ngai ino yako nikitara na ihenya baba andu a Ngai no Ngai no ekuhe nyamu ya kuhingura na ihenya tondu rikwi ni riri ni ihinda riu Mwathani yaririe riria riega ria gutura riria maundu yani nona haria turi mundu ariaragia maundu magekika. Okay. Tondu ubitwo na Ngai ubitwo ni kiuke nona riu haria turi Simon na niho hari na gathering ni tukumenya muno ciana cia Ngai na ciana cia nduma. Okay. Haya the muraini wa 24 Matthew 13:24 ugatiriri Jesu akimera muhana ungi nake akimahe horo na ngerekano ingi akimera atiri uthamaki wa iguru ni wa kuhananio na mundu uria wahandire mbeũ njega mugunda wake. Thengio Jesu ri ara rwerwo wega aheanire ndeto ina na ki parable. What is parable? It is like a proverb. Yeah. Ni thimo na ni undu ucio no wahithwo. Undu ucio wahithwo niki gitumi gia kuhitha ri ahitha ni tondu wake tondu auga aragiria andu aria matari na roho bas ndio tondu mangiamuragire mbere
mangiamuninire biũ nginya akĩmeraga atĩrĩrĩ rĩu niĩ ndĩmũheaga angĩkorwo mũrĩ awa-rĩ mũregaga kũnjigua nĩkĩ biũ angĩkorwo mũrĩ ciana cia Ibrahimu thĩinĩ wa Johana 8 tondũ angĩkorwo biũ mumĩte kũrĩ awa-rĩ niĩ nĩ mũngĩranjigua tondũ mũndũ wothe umĩte kũrĩ awa-rĩ ũũ ndĩraria no aigue no utaumĩte kũrĩ awa-rĩ nĩ irumi tondũ ahiano ithe shaitani no anyita na nĩho tũkwanjia kũmenyera ciana cia Ngai na cia shaitani tondũ mwana wa shaitani no kinya arumane na tũtarakena mũno tũkĩrumwo tondũ gũkũ ti gwitũ no nĩ mũkĩmenya ti kwao kĩu kiugo ndaria gĩthĩinĩ mũno gũkũ ti gwitũ no nĩ makũmenya nao ti kwao tondũ gwitũ nĩ Jerusalemu njerũ na igũrũ rĩerũ ĩrĩa Johana augĩra ngĩcoka ngĩona thĩ njerũ na igũrũ rĩerũ let me not go there can I hear amen no nanyita haya tathikĩrĩria arauga atĩrĩrĩ akĩheana mũhano ũngĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ warĩ na mũgũnda wake Jesu arĩkia kuona mũgũnda wa ngoro-rĩ ari ũhoro wa ngoro yona akiona ĩno no defeat ĩno no hote kũhanda tondũ nĩ ndona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro nĩkĩo ngwĩrire mũndũ no kinya amenye ngoro ĩno yokire gwethwo-rĩ nĩkĩ gĩkuo tondũ kũu nĩkuo mũndũ oranwo na Ngai ehithire agĩkorwo aingĩra-rĩ nĩ aingĩra na hinga tondũ ngoro ya mũndũ nĩ ĩrĩ mũrango na aingĩra hinga-rĩ Jesu oka no agũthagũthire nginya ũrĩigua nĩgetha mũrĩanĩre ũmwĩtĩkĩrie ingĩre no nakuo thĩ-rĩ nĩ kũĩ mbegũ ĩno ya Ngai ĩngĩingĩra ngoro ya Simon nĩ amenyama na amenyama thĩ ndĩngĩkũra na shaitani ndangĩhota gũkũria na thĩ na maũndũ maya matingĩhota gũkũria kĩndũ kĩngĩ kũu nĩkĩo hetwo mũhano ũyũ nĩgetha ngũtaũrĩre rĩu na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia gũkwarĩria rĩu nginya hau ndũnyitĩte ndikĩnyitĩte nĩkĩ ndĩrona ũrĩa thikĩrĩirie haya tathikĩrĩria rĩu akiuga atĩrĩrĩ ta tũthomere akiuga atĩrĩrĩ kwarĩ mũndũ warĩ na mũgũnda wake reke njambĩrie o harĩa ta mere ũrathoma ha ndĩrathoma Mathayo 13 verse 24 nake akĩmahe ũhoro na ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa kũhananio na mũndũ ũrĩa akiuga atĩrĩrĩ wahandire mbeũ njega mũgũnda ũthamaki ũrĩa ndĩmũreheire-rĩ wĩna mũhano ingĩmũhe mũhũthũ mũno wa maũndũ marĩa mũzoete githĩ mũtũĩ kũrĩma rĩu gũkũ tondũ nĩ mũrĩmaga biũ gũkũ Isiraeli-rĩ tondũ nĩ kuokĩte-rĩ nĩ marĩmaga mĩthabibũ nĩ marĩmaga ngano nginya goka gũcinwo nĩ Afilisti andũ acio marĩ arĩmi kũndũ nginya Gideon athiaga acokanĩrĩria ngano akehithĩra matigakorwo nĩ Amidiani koguo Jesu kĩrĩa kĩaria ngano kĩrĩa kĩoine nĩ Isiraeli na kĩaria ũhoro wa mũthabibũ o ũrĩa marĩmaga akĩmera kũrĩu-rĩ nĩ mwethaga mĩgũnda ya kũrĩma no rĩrĩ ngũmũhe ngerekano ya kĩrĩa mwĩkaga nĩgetha mũnyite akĩmera ũthamaki wa Ngai-rĩ ũhana ta mũndũ wa igũrũ ũthamaki the kingdom of heaven ti ũthamaki wa Ngai the kingdom of heaven this kingdom of peace where we are seated with Christ in heavenly places according to Ephesians kũringana na Efeso ĩrĩa yugĩte ithuĩ tũikarĩte na Kristo kũrĩa igũrũ mũno guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo tondũ ĩragĩikara guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũrĩo we are seated with him there rĩu ĩrerwo atĩrĩ ũthamaki ũcio wa igũrũ-rĩ ngũhanania na mũndũ warĩ na mbegũ ciake wathire akĩhanda mũgũnda thoma mũraini ũcio ũngĩ andũ marĩ toro thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhanda itindie o narĩo hamwe na ngano igĩthiĩra nĩguo haya ngũthomera gĩthũngũ but when everyone was asleep hĩndĩ ĩrĩa ndutha makomire mũndũ ũyũ agĩa na mũgũnda ũyũ na handa mbegũ-rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe akomire-rĩ nĩguo haleluya agĩũka gũgĩũka thũ nayo thũ ĩno-rĩ ĩkĩhanda mbeũ njũru ĩkĩhanda magugu ĩkĩhanda windi among wheat and went away yahandire na ĩgĩthi na ndĩkĩmenyeke nĩ yahanda no kĩrĩa kũrĩa yathiĩ tũtirerwo no tũrerwo nĩ yahanda mũgũnda-inĩ wene nĩkĩ gĩatũma handa mũgũnda-inĩ wene tondũ Ngai nĩwe warĩ autha wa kũmba mũndũ no mbĩte mũndũ eroho no mũndũ akĩoywo rũkũngũ rwa thĩ nĩgetha ĩkĩrwo harĩa arĩthamakaga ta ũrĩa Ngai endaga mũndũ athamake gũkũ thĩ na akĩheo hinya na dominion no hoti no karu na kĩ nĩkĩo haraika moranirie mũndũ karĩ we agĩe no karu Ngai amũhe hinya wa gũthamaka indo iria ciothe Ngai athĩte hau nĩho abangĩirwo kũgũithio abangĩirwo kũgũithio-rĩ hau nĩho ahandĩirwo mbeũ njũru
ndi tondu wake mundu ndokite gwika maundu maria mari thi tondu thi ni ari na maundu mayo na kindu kia mbere gia ri thi ri ni mwitio iyo niyo mbegu ya mbere na niwe no ria uratiriri yokire ikihandwo o mugunda-ini ucio na muhandi agithi iyo ru mbegu no nyita na nikio rerwa atiriri wathi thibuku-ini ria Johana ati mutikaiye kwendana na thi tondu gwendana na thi ni guthurana na Ngai Lukire kitora mulani yore ni andu aria mendanite na thi na aria matendanite na thi ciana cia roho runura nje kunyita wona twamurani yore ithu ciana cia Ngai ri tukuru turatha makirwo ni kiria Ngai augite kiugo giake agathi na mbere akauga tiriri but everyone that sleep his enemy came and sowed as wheat among the wheat and went away when the wheat sprout and formed heads then the wheat also appeared ati ngano ya umira oguo na njia kwiruta toindori kire kia miumite thutha ihenya ri ni thawani nayo ikikate ikenge munyo ikenja gukora o ene andu aya ri muraini wa 27 ri then the owner servant came to him and say ene amuruti wa wira wa mugunda kana ene mugunda uyu ngombe cia mwene mugunda uyu ri igithie kwi munene wacio kimura sir did you sow good seeds in your field tondu niwe wahandite na niwe wanengeranite mbegu ikahandwo igithi ndurahandire mbegu njega he undu tuona tutari sawa githi Ngai tu Simon ndu ithomere niguo githi ndurahandite mbegu njega nguthomere na Gikuyu ni ni tondu wa shosho uria wonaga YouTube niguo YouTube etagwo YouTube ni tondu wa shosho wa nyamu yo kugweta akagweta ngombo cia mwene mucie igiuka ikimuria tiri ngombo muthuri uyu cia mwene mucie ngombo ciake Kristo igiuka ikimuria muthuri uyu uhoro yothe urahero ni tondu wa thamaki wake ndarahera ni tondu uria muri magamboga na waru na gukina ngofu ni uthamaki wake muthuri uyu sorry igithe ndwahandire mbeu njega mugunda waku githi ndwahandire mbeu njega mugunda waku kaitindire kiumite atiriri githi Simon ndekirwo mbeu njega aria uguo aria niki thina mbere nake akimera ni mundu uri uthunanie wekire uguo na cio ngombo ikimuria atiri ni ukwenda tuthie turi munye tucokererie hamwe hallelujah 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 sikimwira atiriri agicokia haya ni thu yakwa ndaugire ni thu uguo ngombo ni kuhea heira aponyite arauga ni thu yakwa thoma ringi ni thu yakwa ni thu yanyu yakwa yokire igika uguo koguo Ngai ni oyithu niki yahanda na yathi koguo ni aramenya ndarauga ni thu yanyu ndarauga niki mutana rwa mugunda auga he thu yokira na ni yahanda ku ngoro-ini yahanda ki maundu mathi yahanda na ekate na eumiria makimuria ehe mugunda ucio uri urutite wira ri no uri urutite wira muingi ri tutingitikira uthi na uguo tugwika atia tuthi tukamunye akamera sa thomere uria umerire riu nuranyita parable yo na nyitire tene deki ambassador no akiuga aca ni undu hihi riria mukumunya itindie mwari munyaniria na atiriri akiuga ehe mutige ki uguo niguo tondu cia handwo ngoro ri mutingihota kuingata tondu we kiria wigite ngoro no kio gigagutongoria na ni uwe Simon fiu kana we muhonoku kana nduri muhonoku Simon angikorwo wi muhonoku ithuĩ riu ni ithuĩ turakanio gutiga guthi na muthire wa thi tondu thi ni marakara mayo ni maihurite mbakuri na maihura mbakuri ri ucio waugire atiriri tigai rekei kuranire ni ota guthi kumunya mumunye ngano muthukie handu ha guthukia ri relax cikure ni mukamionera inyuĩ tondu no inyuĩ ngatuma guthi kugetha tathoma mũraini ũcio rumerire rekei ikuranire hamwe o cieri kinya hindi ya magetha kinya hindi iriku ya magetha bas atiriri ni Jesu undu uria waririe munene muno no wa magetha ni niguo augire atiriri ati magetha ni maingi ni aruti gutari rindi no ni raheana wira tareke ndiki ha ambassador reke ikuranire hamwe o cieri nyamũ ici ni ikuranire onokorwo Simon yeto narikia ri onokorwo wahikirie mutumia mu Babyloni ri ni akuranire na abai muikare uguo ni maikare uguo nginya hindi ya magetha na niho Jesu augire ndarehe ruhiu thi riu ru ni ruo arauga okay ona hindi iyo ya magetha ni ngera agethi abai mumunye itindie procasi cokererie hamwe terrible
akiuga tiriri hindi yo ningatuma ambassador Kim nio makangethera na ningamahe watho wakwa wa kurumirira ambai mutigane kumunyangano nio ya guthamaka mwambe mumunye matindie mumunye thawani mumecokaniriria hamwe yonio kigi muri ohe itira cia gucinwo imomio hepio no mucokererie thini ware twaria Jesu no ngano mucokaniririe ikombe riakwa Simon njukite gucokaniriria ikombe-ini ria Ngai tondu ni hindi ya magetha itindi nicio ici andu aria othe me mwitio mwiungururio mwiambo mwigatho mwiono self business ihinda rianyu nirio riri wa kutuonene na inyui na nikio urona gutiri kindu giguka inomo ginya system ciothe cia thirikari it will corrupt. Not only that, things will corrupt itself. Government will corrupt. Not only Kenyan, everywhere. Todo thine kwajia yani kwira kama tometwa magetha na ke shaitani ni atomete yake nigetha magetha age magwikira maundu gutire hindi muri mwa na homosexual igikota riu no Ngai ndangitikira tuoni uguo ringi he cannot allow niguo riu reke ngutware riu nginyagia hau no anyita nigetha hote ku riu no andu kwenda kutigithukania tiriri tukwamba gutigithuranio twambe tuthambio nigetha Efeso ihinge atiriri ati nigetha igire na kanitha thambeirie na mai ari mo kiugo giake ati Simon ni uramenya o maraya uyu tu wa baba na ndaikara na uyu andu ni hindi mekumenya uyu ti wega uyu ni wega ni kuga ni ngereithia tondu aria matumirwo mokire gutuia aria matumirwo mokire gutuhenia aria mokitumirwo mokire na ruga etari ya gwitu na nikio ndari oguo andu a gwitu no kinya manjigwe no kinya maigwe na mundu ucio he undu arauga toria kwari hindi ya nuhu no guo kuri thaici na nikio Jesu ogire tiriri ndimwire o tore gwakorwo kwari hindi ya nuhu no gwa na makanywa no gwa gwakorwo hindi yo andu makorwo makiria na makanywa nuona mundu wa guthie atangigitikire ndeto cio ndaria atangikihota niguo atakiri wa guku akiri gutura tigithukanio tugiturite mucanganyiko Simon ugekira kiremba ukiagekira nguo ndaihu ukiagoka na shati teno njeru kana nguru ukiagoka na tari na kara ukiagoka na mugathi ukiagoka na ngufia ukiagoka na mukwenjo tutiramenya no tutiramenya niki ukina muthigi ukina rasta ukina tamuro wa ithawi toria ukaga haha ukinia ukina na giki ukinia ukina na giki ndamugata tondu mwende na ndimuthikagiriria tire bara nake ni tondu Jesu ugire tiriri uroracokaniria na nieri kamurangi karia karatoga ndihoragia niguo ndihoragia ni ndire ha kuhoria ni ndihodi jakiririe kana njuge nyanirire ugo ruco we kamurangi niwe turakiriria ti murangi ndirakiriria ni Daudi nauga ruco ndauga mukiria ni gukugutiria ndakuhutiria nikio urona tiriri ucio goka ucio kaigwa ni aririo nguo ici tungimenya atia ungindangikira nguo cia ni rengi ni ndarega gwikira nguo icio ni ndauga ni ngwenda gwikira cia taki tungimenya atia. The only separation is the word and the goal that God set. No goru na haria Ngai aceteire goru na ni weno. Ndakwira tiriri Simon. Niki uragenia niki ndakera muno niki riu gwaria ni uri ndaki akwira andu mari iwa kiri uma niguo tathikiriria anduri matiramenya kiria kiramaria na ni meguthinika no na ndore mena biashara na tia kwa Ngai ma ukuona cikigwa na liti mundu ndiraruma ndiramera ma no niki Simon kiria kimenyithirio mahinda maya ri niguo hivi okay ni kanitha na kanitha ri niguo ndiki na guthi na thi tuthomere riri nigetha ndiki tuthomere Efeso 2 muraini wa 2 tuthie thini wa Efeso 2 irauga atiriri ona inyue ri no angiganirie guthoma uguo haya ona inyue ri Ngai ni atumire mugie na muoyo riria mwari aku ni undu wa mahitia ona mehia manyu maria mwaru managirira namo o mbere kuringana na uria gutuire gwikagwo mahinda maya urathoma Efeso ki ndathoma Efeso 2 Efeso 2 muraini wake we mwen iyo ni Efeso 2 muraini we mweneo ndirenda uthome ni ithu turaririo
na nĩ kanitha ũrarĩrio hau ndararĩria andũ othe na nĩcio nĩ roho mũtheru ũraria nĩguo na nĩ ndĩrenda gũtaũrĩra ũrĩa roho mũtheru arauga atĩrĩrĩ ona inyuĩ-rĩ nĩ kũriũkio mwariũkirio hĩndĩ ĩrĩa mwakuĩte thĩinĩ ti wa thĩ wa mehia manyu nĩguo tathoma rĩu ikauga atĩrĩrĩ ona inyuĩ-rĩ Ngai nĩ atũmire mũgĩe na muoyo Ngai nĩ atũmire tũgĩe na muoyo ũrĩkũ ti muoyo wa mũndũ muoyo wake nĩguo hĩndĩ ĩrĩa twamwĩtĩkĩririe kũringana na thĩinĩ wa Biblia kũringana na ciugo cia Mwathani Johana 3 mũraini wa 16 Ngai nĩ atũmire tũgĩe na muoyo thiĩ na mbere rĩrĩa mwarĩ akuũ rĩrĩa twakuĩte thĩinĩ wa mehia maitũ nĩ ũndũ wa mahĩtia na mehia maitũ nĩ tondũ wa mahĩtia na mehia maitũ thiĩ na mbere twarĩ akuũ nĩguo Ngai agĩtũma tũgĩe na muoyo ingĩkĩaria atĩ arĩ gĩtarĩ mũkuũ ndũngĩaria ta wĩ mũkuũ ingĩkĩaria atĩ ingĩgĩthia atĩ arĩ gĩtarĩ mũkuũ ingĩkĩhota gũthamaka atĩ ndĩ mũkuũ githĩ ndona hau nĩ ndareherwo thamaki ũngĩ nderwo rĩu nĩ ndagĩa muoyo kĩndũ kĩna muoyo ndũgĩtigane nakĩo we are more than atomic bomb let them prepare we are greater than that nĩguo marĩa mwarũmanagĩrĩra namo o mbere kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo atĩ tũrerwo atĩrĩrĩ mehia macio na mahĩtia-rĩ twarũmanagĩrĩra namo mbere koguo he maũndũ twekaga o kũringana na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo nĩ mbeũ ĩho rĩu koguo ithuĩ nĩtwerwo twĩ mbeũ kando na rĩu tũraheo mbeũ ĩngĩ hau tũraheo rĩrĩ ndona Matthew ndakũhunjĩria rĩu nĩyo yoka gũtaũrwo nĩ roho tondũ akĩeriria andũ harĩa-rĩ matiarĩ na roho rĩu harataũra na roho haya o ta ũrĩa gũtũire gwĩkagwo na ũrĩa gũtũire gwĩkagwo mahinda maya tũrĩ o na ũrĩa ũhoro wa mũnene ũrĩa wĩna hinya rĩera-inĩ atĩ kwĩna mũndũ wĩna hinya rĩera-inĩ mũndũ ũcio wĩna hinya rĩera-inĩ no thiĩ na mbere nĩ kũmũthamaka ũkĩmuona o roho ũcio ũtabanagia maũndũ make o ũcio ũtabanagia maũndũ make na ena hinya rĩera-inĩ ena hinya rĩu thĩinĩ wa andũ na mũndũ ũcio atabathagia maũndũ make thĩinĩ rĩkia wa andũ a rũciaro rũrĩa rũremu bas nĩkĩ kĩngĩ ũrenda kwĩrwo that is the king that is coming to be destroyed ngwenda kuga ũguo ndona ndige nĩkĩ that is the kings that God is coming to destroy na andũ arĩa othe mekaga take etagwo king of Persia king of Babylonians and all those nĩ ũthamaki ũrĩa Danieli onirio wa mũico akĩonio nĩ ũgoka kũmemendwo ũthamaki ũcio nĩ ũrĩ mũndũ ũrĩa ũtabanagia na ũtabanagia erĩa-inĩ na nĩ arĩ hinya na maũndũ make amatabatanagĩria thĩinĩ wa ciana iria ciciarĩtwo harĩa Ngai ahandĩte mbeũ yake ngoro-inĩ cia andũ thoma we ndũgakiuge nĩ ndagũte biũ nĩ ũrĩa ndaria kahora hau rĩu korwo kũngĩngĩarĩtie na hinya mũno nĩgetha makenyite biũ na rĩu tondũ haha ndĩrakĩonwo nĩ andũ othe erĩ andũ arĩa maranyona mbegũ ya Ngai ng'ondu ciake irogaroga nĩ gũtenderetha nĩguo ona ithuothe kwĩ hingo twatũire hamwe na andũ acio rĩ ũrerwo atĩrĩ Simoni nĩ twatũire na andũ acio matabanagio maũndũ mao nĩ mũthamaki wa rĩera-inĩ king of Persia no cio nĩwe watũmire araika arĩa mohirwo atano ũmwe agĩikio irima-inĩ rĩa gĩturi arĩa mandĩkĩtwo Revelation acio angĩ ana makĩohwo iria-inĩ rĩa Farati na ithuĩ kanitha tũkĩrwo rĩrĩa mũkona rũĩ rũrũ rwahũa mũkamenya rĩu rũkarehe athamaki acio atano arĩa matabanagia maũndũ maya Simoni maũndũ marĩa mekuona thĩinĩ matirĩ mono rĩngĩ tiga ũguo muga spiritual husband ciana cia nduma cikuona thĩinĩ ũrĩa itarĩ ciona tondũ mũthamaki ũmwe waya nĩ muohore kuma rũĩ rwa Farati rwahũa kuma rũĩ rwa Farati rĩu tiga gũkomwo kuona kaũndũ kanini no rĩu mũthenya irarĩ nĩ ndĩrera andũ mahoere ciana ciao na macioere biũ na kĩgi na rĩgĩ tareke gwĩre nĩ kwaria rĩngĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩ tamba ũthome hau rĩkie ambawaria hau tondũ point ĩyo nĩ kũra ĩrĩkũ ĩyo kuga andũ mahoere ciana ciao ciana nĩ ihoerwo mwana wothe wa zero day mwana wothe waciarwo mũthĩ gũthiĩ na mbere nginya mĩaka 14 tondũ Shaitani nĩ abangĩte ũru but it will not work Shaitani nĩ abangĩire ciana icio na mũno cia tũirĩtu ũndũ ũtarĩ mwega but you sense it in the spirit if you are not of the son
of disobedient. Mundu uyu wa disobedient ri ino isa muno nyende tumurore no ni wari tio ni Jesu akiuga ni gutiri mwana date thini wa John 17 akiuga gutiri mwana date tiga mwana wa kura, the son of destruction. What is destruction? Na Jesu ni amweta, who is this son of destruction? Akiweta gwetaga Judas. Judas did not believe in Jesus when Jesus was in alive. He didn't. Ginya kimukunyana na kimwendia acokire na ndathire kwirira athira gicuria. Jesu akimwiria amwitire the son of perdition, the son of destruction. Little destruction need muthomu muno no aria thomu ni mekumenya ri, it is a continuous present reality. Nikio Johana roka kauga atiriri, roho cio wa antichrist uri guku ucio wa guthukia uthathukia ki, it is destroying the seed of God. Nikio tutameraga tondu thini wa andu aya maranyona thini wao ni kuri kiundu kia muthamaki uyu, na nikio kiroka kuninwo. Tathoma hau kienda wigwe ati tathoma hau ndikie riu ndira kugatiri ciana ihoerwo hau ni ndauga ona ithuothe kwi hingo twatwire hamwe na andu acio twatwire nao twathagwo ni meririria ma mwiri bas tukihingagia maundu maria mendagwo ni mwiri ona magecirio ni ngoro ona ha uhoro wa kimererari twari aruciaro rwa kurakarirwo twari aruciaro rwa kurakarirwo tandu acio angi riu Ngai kiri areka Simon tha ici ri aratwira mwitharei marakara-ini makwa ndorerire andu hindi ya Nuhu mwitharei niki giatuma njugi oguo ngwire tondu marakara ma Ngai meya kwikugwa thi. Okay, na magwa maya marakara wakorwo wina mbeũ ino ya hau twario ma Simon nduratigwo niguo riu mbeũ ino weka atia ni kumemunya na ihenya na kumenya tiriri umara uyu wikaga niki no gutongoragia niguo tondu Biblia ruga tiriri iragikwira tacokera hau hau thi warikiriria uigue tiriri twari akuninwo o hamwe tacio ni tondu twari andu akurakerirwo ni Ngai ni tondu wa maundu ni twekaga maundu mau riu tutire kurakarirwo riu ni ruo ruri rwa gwikara wi nduri murakarire imagine urakarirwo ni Ngai the creator of heaven and earth kwanza aikara kurakarirwo kwanja head ni mahititie ti kurakara kwi kurakara na kungurika manguri maya ri riu tungithire revelation ri niho tungihota kumenya na niki giatumire revelation yandikwo na esirwo na hithwo ikagurio matukwa ma mwisho ungithomera revelation tuguthuke hau ndikie nigetha ndigatige mundu hangite uhoro cio no understand ka kuri andu aria maguthikaire na andu aria marumagira Simon K muno na andu aria marumagira Abbas na Kim ndirari uguo ndirauga atiriri atiri ko agree na maundu mamwe ndauga yo niyo ma okorwo nani ndirorete that one we have to meet me na ungithoma wega ri maandiko ni maugaga atiriri ni amagatuma batumite Ngai arakare ni araika marutire andu mitego eno nio matumire kuninanwo na nikio Jesu araria atiriri Simon Deki ati utoria kwari hindi ya Nuhu kwari atia andu mariana ndikuruga rugire ni kuhitho tuhithitwo hau mau ni maheni ti maheni twiritwo kamakanini Jesu maundu mari aritie hau ri ni matharirio ngwire uria augite ngwire augite otoria kwari hindi ya Nuhu andu makorirwo makiria makinywa makihika na gitwendekeirwo hau no he maundu tutandikirwo mahithe matharirio na mau matharirio ri no roho mutheru ngikwira na kwiraga ni tondu ona matharia gwi kundu twatigeirio gwa kumenya nete kwari hindi ya Nuhu twagirwo ni kurora tiriri Ngai aninire thi na mai niki nigetha tumenye tiriri niki kiangurikirie Ngai agetigia andu anana tu waganu ucio wari uriku kumuigua wa mbere magituika son of disobedience ciana citagigua Ngai tondu airitu ao makomete na araika makirutwo mitugo miuru gukie na campaign ithi ya ciana cia Ngai na ciana cia ici weed Ngai akirakara akimanina othe na mai ni tondu wa mbegu itangitikia Ngai mbeu njuru muno mbeu ya kurakarirwo ni Ngai akimanina othe tondu maciarire cia andu metagwo Nephilims okorwo tora kithungu kiu Nephilims maciarite ma giant metagwo ma giant ungika study ya giant icio ri andu acio nio maraika amwe manyitirwo makiohwo amwe ana makeigwo iria-ini ria Farati umwe agikio irima-ini ria Gituri uyu wa irima ria Gituri niwe wahingurage uhinguriirwo mbere nigetha ambe aite marakara mahiana makumatuma mundu uria gukorwo akimenya ni kureha ri
ethare tondu Ngai no kinya huhe karumbeta riu ni ndakinya guita mang'uri no itaitite ri ni nguthara ciana ciakwa na nguciira ma iyo niyo ma noguo niguo Ngai areka na ni aratigithukania ta wiuria atiriri niki tha ici ndiraria andu aingi muno itamerite andu aria ciana cia baba ciaciareirwo iguru ciciaritwo ni roho ciraigua kurira na kiriro gia kigi be mutumia muthuri we uraigua uguo ndurire tondu ni hinda ya gutharwo ino ndeto ici ndirakwira ni ciama ino tiuna fi niki kiratuma guthukane political tondu uri ugaikarira giti kiria kia mpinga Kristo uyu wa son of disobedience tigetha magethanire na Ngai agakorwo mundu uria uregete wahandirwo mbeu ya shaitani ya kuga thene yake bare ndire yathira na no yanjiriirie hindira shaitani yugite thi gutingiria utheri handu ha Ngai kuga reke kugia utheri ura twandikirwo Genesis Revelation ya twira ura roho mutheru ugire ati Revelation Corinthians iratwira tiriri ati Ngai owe uria witaga utheri kuma nduma-ini shaitani ugite thi ndikage utheri shaitani agita ku nduma-ini yo akiwa utheri ni ume ukiuma hau niho Ngai athe no utheri ucio waumire ti wa riua tondu ngithoma Biblia Genesis irauga wega muno ati Ngai agicoka akiumba ing'uri ingi akiga iguru cia kumenyithanagia mahinda agicoka akiuga mahinda macio mweri ni ugatwika thakame na riua ni rigatwika nduma gutwika riua nduma Simon ri andu metereire muno mone riua rigituka nduma uguo tukire hindi ya Jesu ti uguo nduma ni riua ritukanirwo rirege andu aria mathomete science ni ndirathomire no ni njui ma na ndiramwira na mero ino ni uma andu aria mathomete science moi mbura yauma iguru yaura ona twandikirwo go thiini wa Isaia yaura icokaga igacino ni riua mai mau makambata iguru makaura ringi na matiukaga na matimerie kiria riu gutuika mweri gutuika nduma ri na riu gutuika nduma na mweri gutuika thakame ri ni riua na riera gutukanirwo rikarigwo atiriri what to produce and what not to produce ukona ni mundu uracengarerite thi agacangarara ta uria Daudi augite mutikamakio ni andu aria aganu magicangarara tondu kungurio kwao no gukuhiriirie kungurio kuu kwao ri ni hindi ino nikio turatigithukanio na matikuigua tondu mekuicie ni cituri ni maundu maragio hindi ino nario magarakara ma Ngai magwire ciana cia aria moru haya he handu wanjira haria araika makomire na iritu ukunjirite he maundu matatu matandikirwo no nyende ugwetere ni kugweta tutigatige mundu hanging maundu maria matandikirwo hindi ya Nuhu undu uria gwekikite ri ndangigwetera ndunanyita undu uria gwekaga ri uria wahithirwo ri tondu andu athamaki athi ri ni mabangite gukarehe indo ici no ndu ndagweta ri ni uratuma nginya mundu ahingirwo Facebook uriku mitugo iria ikue ya andu kuonana aria metagwo probate aria mandikitwo haria uguo thiini wa ibuku ria kiria ria Romans andu kuonana makiagira gitio makionana arume kwa arume uguo niguo acio aria ikari nio marutire andu acio na magithi makirutana Sodom nikio nginya Ngai acinire Sodom riu nakuo guku ri gutikurekio mang'uri ni tondu wa kindu kingi ni ciana icio cia disobedient iria cinyitite maundu maria matari ma Ngai ikamatekereza ati mundu ni aguka akuhikie kana mundu ni akuhikia mutumia uria ungi kana mundu ni akuhikia muthuri uria ungi maundu macio mothe matingitikira gutike tolerated na aria marutire andu acio andu ndetota icio nginya makiruta andu kuthondeka indo cia mbara ri ni acio 5 kings aria rifariti yohoka ya hwari muthamaki 5 kings from the east shall enter na matikaenta tondu Ngai ndaragia physically aragia spiritually tondu araikacio ndungimona na maitho no mawiko mao no mumone kuringana na Efeso yo twaguthomera teto ni ngira wega ni ndarikia ni wanyita wina kiuria kingi kiuria ndikuria tha ici bas ni ndiriuka hindi ingi ni nguria next week nitugika show ingi igire God willing thank you we have a lot andu a moro ndu Sunday ino ya mweri cigana Sunday no mweri 20 ni ngathi moro na ndirathi moro kwariria andu horo wa ma magakorwo mehariirie ni tondu wa presence ya Ngai ciugo ici ndiraria cina muoyo na ikuite muoyo na mundu wothe ungicigua ri cikuite muoyo wa gugutigithukania koguo Sunday andu a moro tugacemania moro kuria Munju kwa pastor Mwaura na ngakorwo kuma rucini thaa 2 kinyagia thaa 8 tafadhali ungihota guka ni ngakena inywe mwina Ikuru Moro Njoro na kuguothe ngakorwo ku na ngakorwo ngimwariria onde tweno tondu gutiri kiama kinene
kĩngĩringwo nĩ Ngai ta ngoro yaku gũtigithũkanio na andũ arĩa marakarĩirwo nĩ Ngai. That's the greatest miracle ever. Na Simon ngwĩre ũndũ ũmwe, he maũndũ ndari, in fact he maũndũ maingĩ mũno ndatiga. Toguo ndakwĩra ũrĩa indo cigũ-corrupt. System cia thibitarĩ, cia cukuru nĩ igũ-corrupt mũno. System icio no kinya igwe tondũ citiumĩte kwĩ baba. Nĩguo. Na cikwenja kũmunyũka ũguo. Nĩ citurũrĩ, Biblia ugana ta ruo ruhiana rwa kũrũmwo rũgoka rũgathira. No andũ arĩa ũgĩ nĩ tũramenya ai. Alafu kĩndũ kĩngĩ, ciana cia hawa nĩ cikwenjia kũmenyana. Okay. Ũrĩa aragia Simon ngamenya ũyũ nĩ wa gwitũ. Rwĩmbo mwaina tũkamenya rũrũ nĩ rwa gwitũ. Na ndwĩrĩtwo nĩ mũndũ tondũ Ngai nĩ ũmwe, roho ũmwe na wĩtĩkio ũmwe. Nĩguo. That is the reality. No anyita ũndũ wa mũico ũrĩa ngwenda kwĩra andũ. Kĩrĩa kĩratũma andũ maremwo nĩ gũthiĩ ndini. Nĩguo. Ti tondũ nĩ tũrahunjia, nĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya magetha na Ngai nĩ atũmĩte araika a magetha mambe macokanĩrĩrie wheat. Nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ, angĩkorwo we wĩ ngano rĩ nĩ ũretenga tondũ nĩ hĩndĩ ngano na thawani iratigana. Rĩu koguo ngĩaria nĩgetha andũ mahote ku understand ũhoro wa rapture rĩ. Ũraugire nginya ihiko nĩ ikũgwa mũno tondũ ngano na thawani nĩ igũtigana. Mũndũ araigua ndarakena tondũ mũndũ ũyũ nĩ wa disobedient na wewe wa obedient na we nĩ wa kũthira, we ndũrĩ wa gũthira. Disobedient kuwa nĩ mwana, nĩ ta ciana iria cia Esau, Edomite. Thũ cia Ngai. Na tondũ nĩ ikũninwo rĩ, na wewe Ngai aikaraga thĩinĩ waku rĩ, what shall happen? You shall feel mũtiratwarana, mũtiraingĩrana, tondũ nake ndarenda ma. Tareke ndĩkie Simon ngwĩre. Ma nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Tondũ no nyende mũndũ ahonoke. Kũhonoka kũrĩa kwa andũ aingĩ mahonokete ti kũrĩa kwa Biblia. Andũ aingĩ mahonokete ũhonokio wa ũtarĩ wa Biblia wa mũthemba ũngĩ. Wa kwĩrwo cokera thutha wakwa na ndũramenya nĩkĩ wamũkĩra. No Paulo agĩtũmwo akiuga atĩrĩ, mbeũ ĩno ĩingĩraga ngoro-inĩ ya mũndũ etĩkagia na ngoro yake, agetĩkia atĩa? Agetĩkia Ngai nĩ ariũkirie Jesu Kristo kuma kũrĩ arĩa makuĩte. Etĩkie na ngoro yake, akaumbũra na kanua nĩkĩ? Ndeto rĩu ya kumbũra na kanua hau nĩ ingĩenda tũke tũrutane nĩgetha ũmenye nĩkĩ gĩatũmĩte Jesu rĩ egũkũ thĩ kwĩ mũtumia Mũsamaria waiguire ndeto ciake akĩĩra na ngoro atĩrĩrĩ, ingĩthi hutie mũrũ ũyũ wa Ngai rĩ, ona ndikarie thĩna wakwa na niĩ njurĩte mĩaka 12 rĩ, ndĩmũhutie tu rĩ, riũrĩro yakwa rĩatuma. No nake Ngai rĩ okire nĩgetha mũndũ aumbũre Jesu nĩ mwathani nĩgetha anjie kũhanda mbeũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka ũtekumbũra, na mũndũ wothe ũkwĩraga atĩ ndũkanaumbũre Jesu nĩ mwathani ndaumĩte kũrĩ awa, ndatũmĩtwo nĩ baba. Tondũ Jesu augire atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio augire na agĩtua ũguo, athire acemete kĩhunjia gĩcũrĩ. Githĩ mũtithomete ũhoro ũcio? Ahutie nĩkĩ gĩatũmire Jesu arũgame agĩthire. Akiuga nĩ ũcio ahutia. Ahutirie kũ? Ahutirie ngoro ya Ngai ti gĩcũrĩ. Ahutia ngoro ya Ngai rĩ, Ngai akĩigua nĩ ndahutio, no mũndũ ũrĩa wahutia rĩ, ahutia kĩenda ũthamaki ũyũ. No thamaki ũndũ ngĩthi ũguo akĩrũgama andũ nginya Petro amwĩra mwathani gũkire andũ ingĩ marakũhutia akiuga ehe ndirĩ na doubt ya mũndũ wahutia. Maandĩko maugaga mũtumia ũcio aumĩrire akĩinainaga akiuga nĩ niĩ, akĩrwo mehia na thĩna waku nĩ waninwo, akiumbũra Jesu tondũ nĩ kũigua iguĩte na kũigua ti kũiganu. You have to confess with your mouth that Jesu Kristo nĩwe mwathani. We nĩ wegĩra rũũri kana nĩ wegĩra ruoro rwa mwathani rũrĩa ugĩte twĩna seal atĩ tũtingĩkorwo nĩ mang'ũrĩ maya. Wona weka ũguo rĩ, we nĩ wahonoka. Nĩ kwenda gwĩka ũguo nĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ. Cokera thutha wakwa uga mwathani Jesu, nĩ ndetĩkia ũmũthĩ atĩ we Ngai nĩ akũriũkirie kuma kũrĩ arĩa makuĩte, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũguo nĩ ndaumbũra na kanua, na nĩ tondũ wa gwĩtĩkia ũguo nĩ ndatuĩka mũthingu, na nĩ tondũ wa gũtuĩka mũthingu nĩ ndaumbũra na kanua gakwa mwathani atĩ Jesu Kristo we nĩwe mwathani wa ngoro yakwa, na nĩgetha ũkĩnina kĩrĩa gĩothe gĩtagwĩtĩkĩtie na gĩtakwĩhokete niĩ ndũkanine. Mang'ũrĩ maku magĩitĩka thĩ niĩ matikangwĩre. Rĩtwa-inĩ rĩa mwathani Jesu nĩ ndahoya na nĩ ndetĩkia. Uga amen. Ngai akũrathime. Ngũkũhoyanĩria ngĩhoyagĩra andũ arĩa othe marwarĩte na mũndũ wothe ũrenda gwĩtĩkia mwathani amwĩkĩre ũndũ. We ũrwarĩte hutia arĩa mũrwaru, tiga gwĩtĩkĩra kũrwara rĩngĩ. Wĩ mbeũ ya ũthamaki. Mũrimũ ũcio maandĩko maugaga atĩ nĩ akoya mathĩna maitũ aikĩrie thũ ciake. Let that cancer go. Let that disease disappear
Let that brightness come out from your body. And I say this in the name of Jesus. Father, in the name of the Lord, I rebuke this sickness and this disease. I command it by authority that I have in Jesus. Come out from this body that breathe in Jesus. Out of the blood, out of these bones, and out of this temple of the Holy Spirit. And in Jesus' name, be free from your infirmity. Rise up and walk. Be healed forever. In Jesus' name, shout amen. God has healed you because he is loving and caring God. Ungenda kunjariria kana uigue maundu ta maya na maria ndutanite no uthi YouTube yakwa njitagwa Ambassador Kim Kim, thi uthikiririe maundu maria ndutanite angikorwo ni hindi wanjigua uthi unyitite undu kwa undu na undu uria ungiigua urie kiuria. We nawe ungienda kunjariria na thimu, namba yakwa ya thimu ni 0722 33 75 32. Nituteithagia andu aria matari na uhoti tondu nitwetereire kurihwo mawira maitu, na niguo Jesu augire twitangage na twikenogia ni tondu wa andu aria matari na uhoti. Kiu ni kiugo kia awa, kiu ni kiugo kia Mwathani, no cio ni utari wa Mwathani. No ithuĩ nditũrateithia aciari aitu tondu maandiko marauga atiriri thiini wa Efeso 6 muraini wemwe inyue cianari tia thoguo na nyukwa nigetha matuko maku mongerereke magutura guku thi. Uria tureka ni atiriri aciari tu ni matete gitaranio, he mundu ngiuria na urimu wake kai utangikimahoera no wega, no ni tuhetwo wira wa kuruta nigetha tuonithanie turi athingu a guku thi. Akuhona no mahone, aria matangihona ri no kinya tumateithiririe. Ni turamakira cioro tondu aciari tu makinya miaka iria menayo mundu ni ararega kuria ni tondu wa kunoga agithi kuinamirira kioro tondu ni muiciore cia gukure cikorwo ciana. He mundu tunyitanite nake agatuonia cioro iria tungiakira aciari ni turamakira, na toguo wiki ni turamatwarira aria matahotaga gwitwara kioro Pampers, tukamatwarira irio, mirengeti na guteithiriria aciari tu mamwe nigetha maundu maitu mathi wega guku thi na to guthi wega. Biblia kauga atiriri na twiturire matuko maingi bururi ra tuhetwo ni Ngai, na ni tondu wa undu ucio ri Jesu ni akamurania na amurania andu makamwira ni twaringaga ciama auge nie ndiamui, no aria mateithirie athini, andu aria mateithirie andu aria nindi ni akamera ingirai thiini wa thamaki uria mwahaririirio ni baba kuma tene. Nikio undu uyu ona twende kana tutiende no kinya tuwike guteithia andu aria matari uhoti. Koguo twikaga atia happy bill hau na pay na ni 411 57 49 411 57 49. Ungigwa ni ukunyitanira na Mwathani gwika uria Mwathani areka thi ni tondu wa guteithia ne nigetha ukagia igai hamwe na andu aria metikitie ukirutithia kiugo giake wira. Da kuhoya ungikorwo ni undu ucio ni mwega na ni mwitikiriku no wikie kiria giothe ungihota kuheana kuri andu acio, kuri aciari aitu, nawe ni ukuona wega tukuringana na kiugo kia Ngai, tikuringana na uria twiragirwo. We ungiheana kuma namba-ini iyo ingi ya 0722 337532 mbeca icio ni guteithiriria gukinyira ciana cia awa na nigetha ituthi gukanio nathi. Ngai amurathime, reke ndi muhoere awa thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera andu ayaku meo ndamera no yo ngitigithukania kiria giturite kimohete na kiria Mwathani wa matuini kigutura nao monaga wega. Ihinda riri ni ria gutigithukania mbeũ iria njega na mbeũ iria njuru. Reke andu aria Mwathani wa matuini wethurire kuma tene ati ni magaturania nawe na gikeno gitagathira. Gikeno kiu kianjiririe tondu na nikianjitie, thayu cio wanjiririe tondu na wanjitie. Thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera ciana nini cia kuma muthenya umwe wa guciarwo o kinyagia miaka 14 ni ndagiria mibango iria yothe shaitani ya mibangire, especially ciana tuitu twa tuiretu. Ni ndakanja mibango yothe ya ngoma, ni ndakanja magongona mothe ma shaitani, ni ndakanja mawira mothe moria muru thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani mawira mothe mararutwo thiini wa andu ni tondu wa muthamaki ucio wa riera-ini ucio twathoma Efeso, ucio thitithagia ciana cia Ngai igatumwo marakarire. Ndakanja meciria make matikuitie ciana iria tuciarite, iria tucihegereire, twacigirira moko maitu tondu kiria
ngahutia nĩ gĩgatherema. Ngai ndahoera ciana iria cina thari, ndahoera ciana iria ciraciarwo, ndahoera ciana iria ci cukuru, ona iria ci university, ona iria cikinyĩtie mĩaka 14. I pray that God reke araika aku mwathani mamagitĩre, reke mamenye ma, reke araika aku mokĩre kuo nĩgetha mamamenyithie ma, mama guide rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ndahoya na nĩ ndetĩkia. Amen and amen. Ngai amũrathime kinyagia rĩrĩa tũkonana rĩngĩ. Nĩ ndĩmwendete na wendo tangĩthira rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Na inyuothe arĩa tũgacemania Inoro tũcemanie tũigue nĩ atĩa mwathani aratwĩra. God bless you. Asante sana. Mungu awabariki sana na tunawapenda sana. Mugene ihinda rĩega. Thank you so much. Njoke ngũririkanie we mũciari wĩ hau, we mũyuthi wĩ hau, we wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩmenya maũndũ megiĩ video shooting and video editing, in short ni video production. Twĩ haha nĩ ũndũ waku na gũkũ ngwĩraga maũndũ maya tũtikũrutaga atĩ nĩgetha atĩ tũkorwo atĩ mũno atĩ nĩ kũ benefit tũra benefit namo, na nĩ njuaga ũndũ ũrĩa ndekire nĩ atĩ nĩ tondũ ndanona mayuthi mokĩte gũkũ magoka gũkũ tũkarutithania wĩra namo, mũndũ agokaga train kaũndũ kau ona ndiagatangathaga ha by the way. Nĩ andũ arĩa tu manginyagira makanjĩra nĩ marenda gũthoma production, ngĩmateithia atĩ ngamera moke gũkũ magathoma, no kona mũndũ nĩ athiĩ na agakorwo nĩ enyitĩrĩra, nĩ agĩa na handũ hake, nĩ athiĩ nĩ ambĩrĩria maũndũ make, nĩ ambĩrĩria kuoya video ciake, nĩ ambĩrĩria kuona gũthondeka platform ciake, na mũndũ ũcio gakora rĩu ona atararĩ wĩra rĩu nĩ ahota kwĩyandĩka. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ngiuga atĩrĩrĩ, nĩndĩrĩtangathaga haha mũndũ ũrĩa gũkorwo we interested. Actually ona ndihotaga kwa accommodate andũ aingĩ, no andũ arĩa mahũraga thimũ marĩa mbere tarĩu he kĩhinda kĩraikarĩte itanamba kũgweta ũndũ ũcio, ndiragwetaga ũndũ ũcio mũno tondũ ndĩrarĩ na students arĩa ndĩrarĩ nao, na tondũ nĩ mararĩkirie rĩu nĩ ngũkorwo ngĩ accommodate angĩ o anini ti aingĩ arĩa magũka makũhũra thimũ marĩa mbere, tũmahe chance ĩyo moke gũkũ mathome ũndũ ũcio na marĩkia mũndũ athiĩ rĩu akĩambĩrĩria mũtũrĩre. Na nĩ ũndũ mwega mũno ũyũ, ũndũ wa kũhota kwĩyandĩka, na agĩkorwo wĩ hau rĩngĩ wĩna mbeca no hote kũrĩhĩra mũndũ kana mwana waku ũguo, nĩ ndarigwo ũrĩa angĩka. This is ĩno nĩ field ĩna maũndũ maingĩ mũno, na ndigwĩciria mũndũ no ahũte na kothi teno. Tũhũrĩre namba ĩyo ya thimũ 0724333313 na wagĩtũhũrĩra nĩ tũgũkũhe mĩtaratara yothe na maũndũ macio mangĩ. So karibuni sana na nĩtũmwendete mũno. Asante.